na mugambo uria turenda gukinyiriria ni uhoro uyu wa Kenya Power kumomora makanitha maria makitwo under power line. Nindiramenya ino ni jurisdiction yanyu na mwena right ya gwika uguo mureka na ihoya riria atungatire marahoya ni rimwe muongerere thiko ciao cia guthamio under power line ni tondu matingiota gukorwo mathamite na thikure mumahete. Nieta mwene giti wa Hope Association Kenya ndiramaunga mukono na ngoiga muongerere atungatiri ya matuko. Ni mbeca nyingi muno ciuthikite gwaka makanitha na ingirora hathara ria mangithie ni nene muno na andũ aya Ngai ni margeretie o muno tondu hatire handu thirikari yuka kumateithia gwaka makanitha na toria muonire hau mbere-ini ici ni kanitha ciregistrĩtwo na ni kanitha cirareguratwo kuma kuria Sheria House, ni kanitha cirihagirwo returns ciao every year na ni mugambo turenda kwaria thauti imwe tuge thirikari ituthikiririe na yaririe Kenya Power nigetha Kenya Power etuongerere matuko makuhota gwithamia mataguthukangia indo. Kanitha ici tondu ni ndacithie o hakuhi ciothe ni tucithiete ciothe sina utonga muingi muno kuria thiini ciakitwo na mahiga imwe cigakwo na igekirwo ugemu munene muno na icio ni mamilioni cia mbeca. Hatire fata wa gwikira hathara iguru ria hathara. Thirikari na Kenya Power muthikiririe mutuhe kamwanya ga gwithamia na turenda extension tia nuthu mwaka tuhei mwaka kana miaka iri ni tondu o inyue no inyue murenda tumuhoyagire na hakumuhoera ni hau murenda guka gutharia turi muhoyagira turi ha o toguo moigwa ari ingi makiaria haha guku itura ri ni rigite na thayu ni tondu wa ndungata ici cia Ngai kuhota kuhunjia na kuhota kugarura mioyo ya aria makaragwo magika waganu guku uri umwe uhuciitwo na uhoro wa umomori na ngenda kwihoya ni tondu watungatiriria twi nao mari ona makanitha mari thutha wakwa o thiini wa power line ni ngenda kumwira ihinda riri mwatuheria umomori ihinda rituhutitie muno na ikio twarugama uguo mututhikiririe ni tondu ungirora aujia yothe mena makanitha mao makuma mamilioni ma mbeca kumomorwo kwao kugikorwo gwathukanga milioni yo tamiro gwena na guthina iguru iria ciethetwo ni acirikari inyue mumataxaga na uko macoka makaruta kanitha-ini icunjĩ ciao na niguo mahote gwaka wĩra wa